Riri ni itura ria Katharane mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, itura riria kuma riria bũrũri wegwateire wiyathi rituire nduma-inĩ ndumanu kumana na wagi wa hinya wa thitima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wonjoria mwena ũyũ kũhotoma, kuona ahũri aingĩ a biacara mahingaga mawĩra mao tene nduma ĩtanaingĩra. Gũkũ Katharane twĩna thĩna wa thitima, twĩna thĩna wa mwaki, no nũrethera kwĩ biacara ũtangĩbũra gũtena thitima, ona biacara ciitũ no tũrathinga tene nĩ gũtura mwaki. Nanye ngonaga wĩra wa hardware na mbingaga tene almost mi ufunga 6 tondu gutire taa gutire thitima riu nurana business ni irathie nthi. Rutaga wĩra wa saloon na kubitukira wĩra wa saloon ngoretwo na challenges nyingi kubitukira kwimba no awimbe mundu customer no akanwenda gwekwa blow dry guti thitima uria ratumbindio kethira customer no ku prefer the price ira ina stima niko koretwo kwina wei mwingi muno guku gwetu Katharane ciana ivwai tingiona nafasi ya gwika stand wega. Iguru ria gwa ciko cia uhaguku wa ugitiri ni ciongererekete mwena uyu gukwa ikari makiuga wona mamukira hinya wa thitima itura riao ni rikuguciriria aigithia undu uria ukurirumura na kurehe riri na uthio mweru. Tungimuvoya tongoriai twamuthuria nigetha mukane gututungatira na mukane gutukinyiria ukinyaniri ubaciriri wa mwananchi kana meria maria iriragiria ni turamuvoya mugwatanire na nigetha mukane gutukinyiria thitima na kungi na thitima thoko yetu no aikura kure tondu no ekurite gukinyiria buu gutena thitima. MP ni watwathite no gutwikirira thitima gwa kavinda karasa muno lakini ndatwikite wa kuvingia ireko ciake. Tugu ni turamuvoya na iteyo akorwo akuvingia cirigiriro iria aturite atwirire. Matuvoye metu MCA na MP makande gutuguciria thitima ikinye guku Katharane atugande gwitwara nginya mucii. Aikari a guku ni makaire thirikari kumateithiriria kuona kwa miaka mingi mageria ma ofici-inĩ itiganĩte cia thirikari matire magĩa na umithio.